heruo kimondo run into a windfall na arakiwa mbeca icio ri to ni areka gondake wari ri no akigirire kindu gitagwo agribusiness yes na arauga tondu mbeca akiri ona cio ri ni ekugura kindu gitagwo Massive Ferguson ni tiga ni muhirega wa tiga ndaragita ya sekendi ari magenayo yes ugekiona uguo akiri na wari na indo mundu uragurira mugunda wake tinga ri yes tikagunda aragurira tinga na araheana kandarathi atumirwo riri itangi rweka Massive ni gakururagia itangi muno andu aria moto na ni twakanjo tukururagia itangi twarakiona nake ni uthondekera itangi ona ma contractor akuyukiriria gwa kabara yes na tigatengeri ukaromeria na ngai ni urakara muno. It's not built for speed. It is not. It's actually the power and the utility that matter. Na gaikora ke multi-purpose. Ni karimaga. Ona ni kahura nginya mai. Na nginya there's some accessory kogagirirwo. Kana tura nginya bao. Yes. Leo ni arakiguria ga second. Ni ka multi-purpose. Multi-purpose. Ni kana mwe ucokaruria indo wega. Ni arakiguria na karaderivo. Karagiritwo kuria gwita muiga karokie na thiku 4 karerehire ura mathuma maukirira rori ri agire oke na baroka hora hanya muide tikega yes ni karathie yakirwa ndisu goke gakiraragirira yes na gakinya ri arakiuga we ni arenda kindu gito hands on ni mundu enda kwirutira kindu wira na moko make which is good yes arakiuga ni akugata marwai na aragethie cukuru ebundithie ugatwarithia na mundu mukarehire araki maintain on a contractual basis ni aria nake gakinyitia kindu ajita ugatereba ni maikoto maithiururuka nake kuu itura kuria gwitagwo muthigiriri yes maikoto maithiururuka nake akirwo aya ira kau iyo ni uri gugacenjia indo ciothe no ndakinyitite biũ no eka undu aragite kana ta kumureherera hathara kidogo na arambure mukihekia neighbor wake makiurania ki you see afundithio rimwe ni arakaumiria bara uguo agathie woike nako kahora bado no rana atinga ndio arakinya kurekia steering ageithia no kiruta ngari utanakinya kuigirira guoko haha dirita inde gathambutha actually mundu agifundithia macinere cia muthemba wa ngari ri ona ni uhuthu uthie na station iyo iraria ngari-ini utegucenjia tondu ngieheria guoko kibara-ini weheragia ugathitukira nja wa bara ni uragethie na koguo Wathobio kia neighbor wake witagwo Gikonyori nakio ni inanĩrĩire cia ihii kiramutaima o akioya ngurai nigetha oke handu hakorwo cendia nduthi yes ai harurukite uguo kahora ri kiramuikiria kimbu riu ni kuhuthirwo ni mucukani kimbu nakio ri no igua nderekia kibara kimbu kiraingira cati-ini kiranjia kumwegeka njegeke nä kä magå mahehu na nderekia kä bara nä å ndå wa kä makori na nä myths iria cikä cia kä arona bara andå mecendia nduthi marona rä u å yå o nä egå tå hurå kia timatige nduthi methare
arokire igaranĩtie nduthi nya wega pa. Ararũgamio nĩ mũkindũri ũkoragwo hau cendi-inĩ ndi Rathuriti magĩcokia hau marũrĩtie mũno no andũ a nduthi marakara mao matikoragwo haraihu akwendaga kũmoraga Wathobio rĩ Chifu oka tone akĩugire gĩcanjama kĩu rĩ arakiuga hathara ĩno rĩ yothe gũcokererio mwene karagita Wathobio na ragita wake tondũ akora andũ cendi Wathobio nake arauga atĩrĩrĩ mũthuri ti gĩkonyo nĩwe ũkũreherio hathara tondũ kihii gĩake nĩkĩo kĩamũikĩria kimbu gĩkonyo twaugaga atĩrĩ Wathobio kimbu nawe no wĩna hakiri Oye, mana chiquite, que buquia hay dato. Está como morillo. Que un equiuru. Raita que grounded. Kwa ihinda rĩrĩ Na ngurario. Pending compensation. Na nduthi cianda iria ararangire. Yes. Hey, gera ingĩripĩka. No ici aranjirie nacio rĩ. Nĩaracimemendire wega. Tondũ nĩitangire hana chapu. Karagita nĩ karĩ insurance. Rĩu ti investigation ciragĩkwo. No andũ aingĩ magũra karagita keroko gatiĩrũhagĩrio. Tondũ na gwakwa gũtirĩ mũborithi ũka kũrora karagita gwaku. Na ti kaingĩ nĩ ũgakora atĩ gũkũ bara nene. Yes. Kagera ciamĩkĩra. Ũcira wĩ hau. Complainant wa mbere rĩ. Nĩ andũ a nduthi. Na wage first respondent rĩ. Nĩ Wathobio. Second respondent nĩ kimbu. First accused. Nĩ Wathobio ndereba wa tinga. Ĩra kenda na mote thiri.